Agatho shia mwanya mwuraru wa Thrisos TV ni wetikira guikara mitambo ini ino ya mahiga matso agwira gani kikuyo ebu na mero mwuroto mito akura warego shock ya roe mkaro shock ya mkaro kwa hida rea diko mwata madha 24 ugo tuwa hidi tutuari dhe nabere toria gai mito edete lo shock ya agatho ni wetikira agukoro wari haha ya tasukotu kirunga shiegi korea wega tafara ine ya merere mega rea tukura kwa tumagare tiyo ni ma Madam Ruth Wamuiga, arewe mutaramu uwito, urekura wagetu terefa. Na kuri gani hida tuwele gathi ni wata farreno, tuwele gini li horo wegi kumiru wa kioro, niyo nage dogo tuwe tire constipation. Na niyo toko murika, mwede nya wamode, ona kutuwe kato ugire, direyo nowe, gadu ni makono no hii makiori ya shuria, shiegi ya kukoro tukeda kuruta kiko dhini wa mire ito, uwanto kukinya hado, tuke tukani hida tuweo, edhie ere kedo kimwe. No ugeda kutuwarili ya tuwa kwarariria ni kwendana na baito ya gutwarariria ni igire igire ithatu ithatu gifugu thengia wa uguo tuwi na mugeni thiini wa tabarara ni agutwira etagwo atia aumite ku na niki kimucungiriirie gukorwo ari thiini wa tabarara ino na kiu kimucungiriirie ri ngagiciria onawe mwiroreri nikio gigucungiriirie gukorwo gitwirorera muthenya wa muthi mbere ndaya tugeithio ni Madam Ruth nigetha twambiririe tabarara na njira iria yagiire Madam Ruth yes kwarwo atia nikwega muno jeru wa jenga thutha wa kwiriga na matuko maingi ndio mwega mwathani ni wamenyereire andu marugate na kuja ni makenete na muno muno mahoya ni motwikirire tondu ni tubatarite mwathani mahinda-ini mothe mahinda-ini mothe thengio muno tutikire na mugeni ni utureheire mugeni ni woyo ni gukwigweta na ngacokia ngatho ni gukorwo ati ni twaona mahinda mangi mauka kwaraniria iguru rigi mirire miega thengio muno karibu sana tiri horo wa mirimu mingi Thank you muno kwa roti ya mwere ito. Demwaga muno. Gajia mwereli. Na nie getuwa Beatrice wa Mutugi. Dauga nego nyitanira na inyo jeri wa jenga muthenya wa umuthi tondu tafarira yanyu ni koretwo ikinda thima nega koro ikinda ithiriria muno riu dauga ngwenda gukoro ndi hamwe na inyo ngore ongiuria ciuria kana maundu maria makoretwo magithu tuthumbura na kuunja aha thank you for Beatrice ni dauga koro ndi thini wa tafara Madam Ruth ni ukuri kana ni tuga korona kairetu ni tu na tukiari horo wa komero aha na tugiteje kamuno muno na ngageciria mugeni witu ri no guteithika muthenya umuthi ni na kanya gagukuria kiuria uri hau ni kamutuo kega gwiciria gwitaga mugeni agoka kauga mathina make mbere ya mureri ni getha mureri na kindu ngi atumira ndumiriri yake ngui atwa nini ni ngenda guka hindi iyo ingi tukwarĩtie ũhoro wĩgiĩ constipation muthenya wa umuthi haria twatigiriire tukiuga constipation ri ni wega gukoragwo tugitheria miri itu hau ngwiciria niho tugutwarithia na mbere ni wega muno jeri wa jenga ni kuhe kahinda kangi gukorwo ngĩaria na mwiroreri wa Thrisstone TV na ndakugeithia kuria guothe uri mwiroreri wakwa hari ritwa ni Ruth Ogo Muigwa ni ndetwo ni jeri wa jenga tuthiĩ na mbere kwaranĩria ũhoro wa mĩrĩre mĩega na mwathani wa muoyo aturathime ngĩaria ũhoro wa constipation ĩrĩa ndarĩtie hingo ĩyo ĩngĩ yũkaga hamwe na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩarĩrĩria andũ mũthenya wa ũmũthĩ wa kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ na nĩyo ĩtagwo toxin na nĩngũkorwo ngĩheana atĩrĩrĩ ngerekano kana example cia toxins ici nyingĩ rĩ cirauma kũ na nĩ atĩa cirarehe mĩrimũ na njĩra nene na nĩ atĩa tũngĩhota gũcigirĩrĩria arĩ mũndũ mũnini arĩ mũndũ mũkũrũ ũguo maũndũ arĩ mũtumia arĩ mũthuri maũndũ maya mothe marabatarĩkana nĩ ithuothe na rĩrĩa ndaragia ũhoro wa constipation nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa twateithirie na njĩra nene nĩ ndagĩire bado na ciũria nyingĩ igũrũ rĩngĩ ũhoro ũcio wa kũmĩrwo nĩ kĩoro na kũhe mwana kana mũndũ mũnini kana ona mũndũ mũkũrũ kana ona mũtumia kana ona mũthuri irio icio ciĩna fiber irio ciĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ gũthĩĩka kwoguo ti ũritũ mũno rĩ hau nĩho ũhoro tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo na ũgĩtwĩra itũmire citũmaga nĩ watwerethera watukara watũririkania ũhoro wĩgiĩ kũmĩrwo nĩ kĩoro nĩkĩĩ na ũgĩtwĩra maũndũ mamwe matũmaga mũndũ akorwo akĩũmĩrwo nĩ kĩoro na no twende ũtũririkanie kwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ maũndũ mamwe ma marĩa mũndũ aumagĩrwo nĩ kĩoro nĩ kwaga gũkorwo ndũranyua maĩ ma kũigana nĩ ũkoraga mũndũ rĩmwe ndarenda kũnyua maĩ tondũ maybe nĩ anyuire cai mũingĩ nĩ anyuire cai kĩroko thaa inya arĩkia kũrĩa lunch
waine ginya gikoma kugo mahinda ma kuhe mwiri uyu maeri ukona ni manini ukona anyire gira digere na ni ndaraga ndugamira tiriri ndukigerie kunyihanyihia cai uyu I ukinywe tu ogira dinyanya cia mai tondu ariri jeri mwiri urafatara akoni cai uyu ikombigire tondu ori uranywa cai uyu muingire riria ndi guthima noguo ndi ona level yaku ya toxin kana nicotine kana mo ndia mudu nywa thigara niko icirira ini imwe ni cingihire na riwa ngikorwo ni urenda kwigiteria murimo wa mwire wa kuri kumana na maudu ta ma constipation ile dokenywe mai ma kuigana na ni moiko be nyanya kana girathi nyanya kana aiko mudu darari icio cina boga ya kuigana na ngigwe tari twa boga ri ikiri cia mitheba mingi ni broccoli ni kavisi ne dokuma ne terere ne traditional vegetables na ikiri variety nyingi aiko ndura menyeria mwiri waku mboga icio ri na nicio cigikira ravage nigetha ri urathii kahinda ri uthii wa kiria giothe urarithi uragithi urakiria ri wakorwo ki wi raithi aiko ndura aria cia kuigana ona ni ukuona ni ukumirwo ni kahinda kana wina ene at, kana wina at kiria infection ya intestine iragirĩrĩria atĩ gũkorwo atĩ irio ciaku itirathĩka wega kana nginya kũrĩa irio itarĩ na fiber refined finally refined ithĩtwo kamũiri nginya ĩkarutwo makore ũguo rĩu ngĩrĩhera na ngerekano rĩ no njarie ũhoro wa mũtu wa mbembe ũrĩa ũthondekaga ngima harĩ andũ mathĩithagia makore makaga kwĩhutio ũgathiĩ ona makore na ũgathiĩ rĩngĩ ũcio ndũngĩringithania na mũtu ũyũ mũkonyore ũgatigwo kahwaiti gatheri rĩu ũkona atĩ ũyũ nĩ wĩna fiber cia kũigana gũthĩa irio ciaku cia mũthemba wothe kana mũtu wa white kana mũtu wa brown ũrĩ maybe wa chabasi kana mũndũ ũyũ ararĩho constipation nĩkĩ ndarĩa matunda ma kũigana harĩ mũthenya nĩ wega kũrĩa matunda mĩthemba ta ĩtatũ no ti kũmatukania mbakũri-inĩ ĩmwe nĩ wega kũrĩa rĩmwe kahinda gaka rĩrĩ rĩngĩ matiganĩte ũguo tondũ rĩrĩa matukanio mwĩrĩ ndũrabatara matukanĩtio mothe hamwe to nutrients nĩ tofauti na reaction yacio onacio yahota kũ affect system yaku ya mwĩrĩ koguo rĩ matu kũrĩa matunda ma kũigana maĩ ma kũigana mboga cia kũigana na irio itarĩ refined ciĩna kĩrĩa ciĩna thĩinĩ wa mũthenya nĩ tũkoragwo tũgĩka maũndũ maingĩ na toguo waiga ũhoro wĩgiĩ kũrĩa no tũrĩ ũtwerethere mũndũ ũgĩtwo Madam Ruth thengia wa gũkorwo ndũrarĩa indo iria ciratũma irio ciaku cithĩke wega kũrĩ maũndũ marĩa tũkoragwo namo oro mũthenya maũndũ ta stress kũrĩ maũndũ mangĩ macũngagĩrĩria mũndũ gũkorwo nda yake ndĩrathĩa irio na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo na gũtuĩka atĩ nĩ ararĩa indo ciĩna faimba na kũrĩa matunda maingĩ na nĩ aranyua maĩ stress nayo mũno makĩria na kũruta wĩra under pressure kana gũkorwo atĩ wĩ anxious ĩgĩ stress na gũkorwo wĩ anxious mahinda maingĩ ũmũthĩ rũciũ ũguo ũkuanĩte rĩ ũndũ ũcio nĩ ũcangiagĩra gũkorwo atĩ stress ĩyo nĩ ĩraruta toxins kana ka poison thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ũhoro ũcio nĩ ũaffectagi kana nĩ ũinterfiagi na ũhoro wa irio gũkorwo igĩthĩka ĩ tondũ ka poison gakaingĩra wiki ĩyo ĩngĩ ũguo accumulation ĩyo yaingĩha nĩ ũgũkora constipation ĩno nĩ ĩrĩka atĩa nĩ ĩrĩkore ĩkĩoneka thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ta ũcio na angĩkorwo mũndũ ndara undergo detoxification maybe rita rĩmwe harĩ wiki kana rita rĩmwe harĩ mweri kana rita rĩmwe harĩ mĩeri ĩtatũ ũguo ũguo ndũrĩmenyeria ĩnĩ detoxification rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũyũ nĩ arĩnyitwo na ũhoro wa kahinda gũkira thĩ kana irio gũkorwo atĩ itinauma thutha wa thikũ ĩmwe itinauma thutha wa thikũ igĩrĩ na nĩwona no ararĩa igakorwo nĩ irakira mwĩrĩ na ikĩrĩte mwĩrĩ nĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga reabsorption nĩ iraabsorbirwo gũgakorwo na reabsorption ũgakorwo thĩna ta ũcio naguo rĩ wa mwĩrĩ wakaguo wakorwo kwĩ gas nayo nĩ yagĩa mwĩrĩ nayo ĩgatuĩka ya kũmũthumbũra nĩ ĩrehaga kĩndũ twĩtaga kwaga appetite na ũndũ ũcio woka rĩ nĩ ũcokaga ũgathiĩ ũkuanĩte ũgakora mũndũ nĩ aragĩa thĩna wa memory tondũ kwĩna toxins rĩu nyingĩ cikiranĩte mwĩrĩ ũyũ nerves imwe cia thĩinĩ wa organs imwe cia mwĩrĩ waku ũgakora nĩ ituĩkire atĩ ciagũkua gĩko kĩingĩ nayo liver ĩgatuĩka overworked maũndũ macio mathiĩ makuanĩte ũguo rĩ ũgakora nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo mũndũ ũcio ndathika indo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ĩra affect other organs cia mwĩrĩ na stress nĩ njugire nĩ ĩrehaga toxins the poisons
ituma mwiri ugie na giko aha thank you muno makire reke tambe tukirie thini wa gucunje gito kya mbere ucokereria ri gwetiria Beatrice a ne harireirie tondu ni tukuhutia ru horo wegi kuruta giko giki thini wa mwiri tukimenyaga organisio ri cicungagiririo kana ci stomaga kana cikaga kuruta wira wega ndu akorwo ndraruta giko mwiri na njerere njegari ni iriku na cikoragwo hiciki affect mwiri na maundu maguo kana murutiro wa mwiri wa wira na njire hana atia ni tugicokereria cokeria gatho mwiroro wa Adriso TV ni gutwana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ tuga kĩmwambĩrĩrio nĩ kĩrĩ gatagatĩ na nĩ kĩrĩ mũico wakĩo rĩu tũrĩ gatagatĩ ga tabarĩra itũ ya mĩrĩre mega mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrĩ nake nĩ madam Ruth Muiga ũcio nĩwe ndereba witũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na twĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Beatrice na tũgĩcokereria nĩ njũĩ nake nĩ harĩrie na kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ iria cigũkorwo cigĩcokio nĩ mũndũ ũgwĩtwo madam Ruth no kahinda gaka ũhe kanya tũgũthũke kũrĩa matuka-inĩ tũmenye nĩ kĩ tũrendia na tũrakwenderia kĩ thĩinĩ wa tabarĩra kana thĩinĩ wa mũtambo wa Adriso TV ũguo tũrehe ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria nĩ tũracokereria